Gatho cia mwanya ni ndakunyita ugeni we mwiroreri wakwa Waiko TV mururi wa Mugikuyu muthenya wa umuthi thiini wa tabarira ya gituge kia muturire na kimya kiriga kuhituka twaragirie horo igi celeb kana uhoro igi kumenyeka na uhoro igi family mundu afati guikara atia na oikaine society ni mutugiritie afati guikara atia na family na arĩa mamurigicĩirie macio nĩ maũndũ marĩa twaragirie kimya kihitukite na no mutu gukorwo tugithi na mbere na ndikire wika guku Waiko TV ndikire na aruna akwa arĩa tugikara nao kuma kũrĩa mwena wa family life educators and counselors kana FALEC team aya makoragwo mohigireire maundu-inĩ megiĩ kĩmuciĩ na nikĩo makĩrĩ haha nĩgetha matũtare Mr. Gina Wanderi kũrĩ mwĩroreri niguo mwĩroreri witũ Waiko TV ni ndakugeithio harĩa ũrĩ o harĩa ũratwĩrorera na ndakwĩra karibu sana reke tũtembe hamwe tondu ya mundu mwe ithiagirwo gutuka karibu sana tuthie turungite ici twone ũrĩa heguka thank you karibu sana asante sana Mr. John horo waku ni mwega muno geithia mwĩroreri ndakugeithia mwĩroreri muno makiria ni undu wa gituge kia muturire ni kiheo kia goro muno kuma kuri Ngai na channel eno ya Gikuyu TV ikiriganirwo ni acio tũrarĩ na board cukuru wa Edivale tutongoretio ni teacher Alice Okoth na yumu geithike muno na mu stay tuned Okoth ni aigua no akaigua no ile twĩragwo kaingĩ mũno na tukugeithio nĩndiakwĩrĩte na atumia kũrĩa mwena wa Ngong ACWE na nginya first aid wako wa mutumia wa Warerenko aja gweithie mũno nderwo ngeithia twĩroragira no ko tiraigua rĩngĩ na ndirakena mũno nĩ ngatho mũno mũno makigeithĩke othe na rĩ mũthenya wa ũmũthĩ ngwendaga tũgĩthiĩ na mbere na ũndũ ũrĩa twaragĩrĩria na nĩ topic ndaihu mũno nĩ topic itangĩhota kũrĩka no tũkũhutia kũrĩa tũkũhota ũhoro kumenyeka kana gutuika celeb na nitwatona vigoro wigi celeb wa hari Mr. Gina Wanderi na wakiuga shugo cia cia bata to nginya ati ukorwo wikaine bũrũri wothe o mũndũ nĩ arĩ celeb kaundu-inĩ gake no ukorwo uri mwarimu no ukorwo ukimenyeka itũra-inĩ na rĩu ũndũ ũcio nĩ turenda gukorwo tukirora mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro wĩgiĩ family ũhoro wĩgiĩ relationship mabati handle ate Mr. Gina Wanderi niguo thank you mũno wakarura na mwĩroreri witũ njugi ati ni ma celebs acio twaragia horo wao otoguo wauka andu amwe ni meciragia ati ni ari angi kore mundu reciria ni awakarura kore reciria ni agatu kana andu ari angi mareciria ni o celebs tondu ni urona fiu na tariu urona ndege yo iraguire andu ari maragwetwo muno ri tariu he sister agwetwo muno na tukamwona kirehe uma TV-ini tukaigua ithia kiaria ciana ciao ikiaria ni tondu mutu ucio to uguo ni mundu urari wa kurutira andu wira andu othe a bururi ngacoka nikio kona korwo ni mundu ni atuika ringi ni athurwo ta kanitha tariu kanitha uria thiaga ni gwikitwo mathurano guothe na ugathurwo andu marathurirwo na riu ona andu aria matarakuwi ni marikuona ka hau mbere na makamenya wi celeb tondu mwambiriria kwaria na magakumenya na riu tondu ni maigua ni wathurwo ri ona korwo maundu magi murekaga nao ri riu maundu mari orekaga mekumacunga no anyita point kumacunga koguo ri reke tuge andu aya othe aria maratwirorera o mundu ni celeb na njira yake okorwo ni wari ngi ndurari na kana ni urageire kana andu maroka kuona kana kau gaku marakumenya we mutumia wa ng'ani uhikite koguo ucerebu turaria ri andu mehiraga horo andu aria maiguikaga ki maundu-ini ta macio na riu kwenda kuga atiriri ni kwenda kwaria hanini nyambe njuge hari undu mwonyitaga andu aya andu aya ni marwaraga na ni tuonete marwarite na ndoima haha ni ndathiro na ngicerera muthuri witagwo na nigwiciria rimwe muthenya mwamenya witagwo Diki we kuria mwena wa Gatundu etagwo Diki na thatana ina ni ndimwendikaire tukaninya ikunyangita gukinya na ana celebrate ni andu aingi muno tondu ni mundu wikaine no riria ndiramukorire hau ethikire wikire ndirakorire ciana ciake na mutumia wake koguo riria turaria horo uyu ri reke kwire rwitara ruthekaga rwiriko na umenye wewe celeb we waga mwifango muthenya muthi gwenda turore celeb agiriirwo ni guikara atia ngiagiriria na kuga agiriirwo ni kwivanga tondu muthenya wa muthi uyu ni ugucemania na mundu no kera gwati ari MP
twi hamwe okaigua ni muheshimiwa ona tuona nginya ngathiti ni MCA riu ari magie mafuti hari magia mafuti riu ri ona moini wa rwimbo arainire araiga ati geithagia ndombeca ni thiraga riu ngwana ukiuga atiriri mundu uria tukwenda kumateithia muno haha TV nino ya Gikuyu ni ati warugaga ni atovokaga na mpanda ngazi hushuka ida no rigukinya no rikinye wione ni wathia haha thi na andu acio utendaga kwariria ukonaga riu nio ureta na nio uracariria nigetha maguteithie na ni waria mena uteithio hariwe aria makuganaga itondu kuganwo ni kura moi kwaragio Bible kuganwo ni kura tondu ukonita my sister ukondia ndioyaga thimu ciake ndirona teta ndina bata nake ndiramwira ndi busy okoni muthuri wakwa ndi na time nake as we continue talking nitukuona mucerebu yuri agirirwo ni guikara atia nigetha matuko ma thutha tagana twike wa kuhinyiririka muno. Thank you so much ni wakorwo gitutariria wega muno makiria na riu kwenda turongorerie cerebu aya moikaine bururi wothe mundu ati ungigwata tha ici ndarabatara kuririo ni uramenya ucio no Mr John na twatigirire haria relationship tukarigwa atiriri ukuhota gukurana atia mundu ni genuine hindiria oka kuri we wamwire riu tugicoka tugayanite tumenye ati family niyo ya mbere arata haya maragika hari we arata magutaga business people ya maragwita nigetha magwitire business tondu celeb ni magikeo kwa mawira maingi muno uri menyaga ate aria genuine na aria matari genuine ni wega muno mwiroreri wa Karura ni undu twaugire kuri kindu twagwetete boundaries na kumenya uri in this field wena kioneki kiriku kioneki kiu nikio giguteithia gutambura no uratwana na kioneki giaku ni tukinyaga kaingi muno oguo na nike nyite wa delibaru ati guthekio tikwe kwendwo oguo na tukiuga kaingi tugo ukoragwo ina influence nene muno we celeb oguo tukoragwo tugikuma thutha uri ta weke example ya muturire wa andu ari angi oguo karia kaundu gothe ureka mundu wothe ni aratendi kwenda gukafuata oguo ukwenda kumenya uyu arakufuata nigetha umuteithie ku empower gift ye nayo kana arakufuata ni arona ki thendiria we nacio ni undu ucio nikio wonaga ongicokera ringi mundu ni andikaga manager nigetha agerie kumutaukira andu tondu arigicirio ni andu aingi muno ndaramenya ki thu na andu aria moka nigetha amamente kana amateithie ona guikara kiroto-ini kiao ni undu ucio ni wa mbere no nyende muno mundu agie acio anene ungigatuiria mundu ageragia muno ukona manager na ucio niwe wa guteithia muno nigetha hote gucungira andu matige guka othe muingi wa gathagu na amwe matiuma ki ehokeku haya ni hari na manager no kuri na mundu ucio ikaina ndari gikero-ini kia kwandika manager Mr Gina Wadiri ito kumenyeka ni gutigaine ni kwira mundu ucio oikaine bururi wothe no ndari kanyamu no ni oikaine tondu turi na athaki mathako tumonaga na riu mundu tocio kuhota kurigita ate na andu mundu ucio wa mbere ri etauko tugaga atiriri he maundu matatu psychologist maragia mahoro amo makoiga he kindu eta understanding acceptance and love gutaukwo kwitikira kana kwitikira na kwiyenda maundu maya mothe riria urasik kana gucaria kwendwo gwitikirwo gutaukwo gutire mundu ungigwenda kana gutaukwo kana akorwo onari agwitikirite agikorwo we mwenyewe ndwitikirite ndwitaukitwo na ndwiyendete na ni undu ucio ri mundu uyu angikorwo ni winaikaine fiu aikare na level yake na nigurikana tukiugo gwo hindi wengi live at your level tiga gutita we tondu riri andu aingi na nyitwo wega muno na thikiririo wega ni macerebri celebs associate na bia tari wokuo ri no na nigwenda matauko hau na rijuni turi twauga ringi kwera ati tari wokuo akarua mundu hiko cio ndai gwita occasion ni yake ni okay ma celebs these days wata mundu ta akarua ni murihe nigetha akorwo kundu kuriku no riu kundu kuu riria ondu associate na mbeca kuri andu riu a muci magwitaga umatwarire tondu marona uhana mbeca riu ri mundu uyu wanjira ningi ni celeb muno ni oikaine muno na ni madari mbeca ri na ndarahota kugia na PA kana personal assistant kana manager wa kumanage kana ukora hakuhi nake ri mundu uyu wega wake uri angika ri ni kurora no mahotanaga muno
mundu ngiku advice wa mundu uti mundu tari advice wake na riu advice waku ri no akorwo your sister wa Karura no akorwo ya friend atanie no akorwo we friend tawe ngakwira riu ri uheage uka evaluate ukaheaga feedbacks uka organize ukandeithagia na riu maundu ma mothe uraerwo ri no muhako menyage maria maraguteithia na maria ungihota maria ungihota na maria utangihota koguo ucio utari na mundu ungihota kwandika ungihota ukona mundu muna ndangiaga murata kana a trustworthy person tumeta mentors you kana supporters you look for someone to support you ukona mundu ni mundu rani support mundu kweaga feedback wega muna tari andu amatwiruragira kuri andu matwiruragira na magoka magakwira makanaisi muno magakwira onagi magatwira maundu manu mungihutiria hana ndani wa acio their sisters niko o mundu ungikorwo no icerebu atia agia na mundu wa gutara na twana mona wa Karura guku kona mundu ni mutengeri ni athire riu nurajua kuri agi marahoya mbeca mateithiria ati ni thirikari mari na mbia nyingi magithii murimo magitaka mbeca riu ni kurira agi ukona ri na mana korwo gukona agi na hu marahuraga na agudi marikia kurwara they are nowhere they men na families yao at that state where they cannot be able to do anything for themselves so people have to think very deeply and very seriously about what we are talking about. Haya, sawa mundu no kinyecirie na kurikira muno maundu maria turarithia githigo warikiriria nego message na wati tuko gukirio hanini tu ne tugocoka tucokerie na gicunji gia keri gia tafarira ya gituge kia muturire na hani haria turongoragirie maundu mari mothe maria makoraga mundu uri guku thi na muno makiria maundu mage family nigetha tukakihota gukurunga micii tani message na wadi gitwira kimenyu mudagituraga na nikyo kiri ha nigetha atugaire ugi tuko gukirio hanini tu na ukorokenda okina kiurio giothe kana rendikithio riothe nyandikira kwitukira Gikuyu Television iyo ni Facebook page Wakarura wanyu tu iyo ni Facebook page yakwa ona kana namba ya thimu ni 0721890311 ni ukorogia mukira ndumuriri yaku ni turacokereria tugathi haraya.